mũtorania witũ ũiyĩirwo gwa tata witũ na mama witũ nĩ twawĩtia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩwe twĩhokete na nĩwe ũtuohorete, nĩwe ũtũteithĩtie, nĩwe ũtũhete hinya, nĩwe ũtũhete thayũ. Ithuĩ wĩra witũ tũtirĩrutaga moko tũgathũkũmĩra andũ, wĩra witũ nĩ ũgũtũteithia. Indo citũ iria tũkũnyita na moko maitũ nĩ igũtũteithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gũtirĩ indo ikũhurunjũkĩra moko-inĩ maya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai, meciria maku matherio nĩ thakame ya Gatũrũme, mwĩrĩ waku ũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme, ngoro ici citũ itherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Tũtungate Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro waku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa ũtũũro waku, ndaria thayũ na riri wa Ngai igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku. Iganĩra nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, na ũtoranĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũiganĩre nĩ mũgambo wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũiganĩre nĩ kiugo kĩa Ngai, tũtoranĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, tũtoranĩrio nĩ wega wa Ngai, riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki. Na nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai twĩ guoko-inĩ kwa Ngai, twĩtigithũkanĩtie na mathĩna mothe marĩa matata maitũ matuĩtwo, marĩtwa marĩa twĩtagwo magereire, ithuĩ tũtikũgerera kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twamakana mũthenya barigici, twamakanja mũthenya barigici, marĩtwa maya twĩtagwo, angĩ matuĩtwo a baba wao mũkũrũ, angĩ matuĩtwo a mami wao mũkũrũ, angĩ matuĩtwo a mami wao mũnyinyi na tata wao. Mathĩna marĩa magereire timo tũkũgerera, nĩ twamakana na nĩ twĩmunya twoima ihumo-inĩ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tũrĩohore nĩ thakame ya Jesũ Kristo, tũrĩohore nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũrĩohore nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kwaya gũkorwo thĩ ya neciria, kwaya gũkorwo kĩhumo gitũ kĩa neciria atĩ ithuĩ tũtirĩ a gũtobora na tũtirĩ a kumĩra tondũ nĩ kĩamenyerire kũũraga, kĩrebu ĩrĩa kĩũragagĩra. Ithuĩ hau tiho tũgũkuĩra, tiho tũgũthirĩra na tiho tũgũthĩnĩra. Nĩ tũrathiĩ tũthiĩte nĩ gũtongorio nĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha athuri aya na kena airĩtu, ndahitha athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Twehitha guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, tũgĩkararia rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, magongona mothe mararutwo nĩ tondũ witũ, magongona mothe maraharĩrĩrio nĩ tondũ witũ, magongona mothe mogo na ũragũri mararutwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Twĩtigithũkanĩtie namo ithuĩ, tũtirĩ ho na tũtikuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki wa Ngai witũ ũronekana, hinya wa Ngai witũ ũronekana, ũtorania wa Ngai witũ ũronekana. Twĩtigithũkanĩtie na ihumo cia ndini citũ, iria ciana tũrĩ, iria ciana tũnyarira, iria ciana tũikĩrie roho wa ũmaraya, iria ciana tũikĩrie roho wa mathĩna, iria ciana tuohana ikoha iheo citũ. Twĩohorithanĩtie na ndini ici, tũkeohithania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana kĩgarũrũkaga. Thayũ na riri wa Ngai ũrogĩa hamwe na ithuĩ, ũrogĩa hamwe na ciana citũ, ũrogĩa hamwe na ciana cia ciana citũ. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana iria tũciarĩte, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa tũcũcũ na tũguka twitũ. Hinya wa Ngai witũ wonekane igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũrĩohore na tũrĩa toranĩrie, tũrĩohore na tũrĩa ririkane, tũrĩa rathime rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũrokuonekanĩra, ũkiumagana no kĩhũndũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũrotongorio nĩ wega wa Ngai, ũrotongorio nĩ ũtugi wa Ngai, ũrotongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, ũrotongorio nĩ riri wa Ngai, ũrotongorio nĩ hinya wa Ngai. Ũgitĩri ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ, ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mũno, ũgitĩri ũcio ũrotũkinyĩrĩra, riri wa Ngai ũrotũkinyĩrĩra, wega wa Ngai ũrotũkinyĩrĩra, kiugo kĩa Ngai kĩrotũtongoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtigithũkanĩtie na mĩkosi yothe, tũgetigithũkania na mathĩna mothe, tũgetigithũkania na maruo mothe, tũgetigithũkania na mathĩna na mathirĩ ma mĩthemba yothe, tũgetigithũkania na mĩrimũ ya mĩthemba yothe, tũkeohorithania na ikuũ cia mĩthemba yothe
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩtigithũkanĩtie na ikuũ cia mĩtino ya barabara, tũgetigithũkania na ikuũ cia mĩrimũ, tũkeyohorithania na premature death, tũkoiga twĩ guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na nĩ tũgatũrania na Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ gwitũ mĩciĩ, twĩtigithũkanĩtie na ũgo na ũragũri ũrĩa ũrĩ gwitũ mĩciĩ, twĩtigithũkanĩtie na ũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, na tũgetigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũrĩ makanitha-inĩ ma Perigamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twĩtigithũkanĩtie na ũhoi wa mĩhianano, tũgatua matua mega na marumu ma kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we, kuga gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorani ũngĩ ta waku, we nĩwe Ngai mũtheru, we nĩwe Ngai mũthingu, we nĩwe Ngai mwene hinya, we nĩwe Ngai mwene ũhoti, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũra tũinamĩrĩire. Nĩ twaregana na mĩhianano yothe, nĩ twaregana na ngai ciothe itaiguaga, ngai ciothe itahihagia, ngai ciothe itaragia, twetigithũkania nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe ma ndaimono, tũgetigithũkania na ũhoi wothe wa Saitani, tũgetigithũkania na maroho mothe ma Saitani marĩa moimaga kusimu gũka kũnyarira meciria maitũ, gũka kũnyarira mĩĩrĩ ĩno itũ, gũka kũnyarira mĩciĩ itũ, gũka kũnyarira ũtonga witũ. Nĩ twaregana na maroho maya na tũiga ithuĩ tũrĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtiohetwo nĩ watho wa ndini ona ĩrĩkũ, tũtiohetwo nĩ watho wa makanitha, nĩ tuohoretwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ tuohoretwo nĩ ũnene wa Ngai, nĩ tuohoretwo nĩ riri wa Ngai. Gũtiramakania maũndũ marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, gũtiramakania maruo marĩa tũragerera thĩinĩ wamo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai ohora biacara citũ kũrĩa ciohetwo nĩ ahoi mĩhianano, Ngai ohora biacara citũ kũrĩa ciohetwo nĩ ago na aragũri, Ngai ohora mawĩra maitũ kũrĩa ciohetwo nĩ arĩa mathũkagia wĩra waku nĩgetha maũmenererie na maũthũkie. Ohora mawĩra maya Mwathani, ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa mawĩra mao mohetwo nĩ ndaimono, arĩa mawĩra mao mohetwo nĩ Saitani. Mbara ciothe cia kĩroho irarekererio ũtũũro-inĩ wa andũ aya Mwathani, nĩgetha makũnyarare, nĩgetha makũmene. Ndanina mbara ici rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mawabici mao marĩa marutagĩra wĩra, nyũmba ciao iria marutagĩra mawĩra, ndacitheria na ndaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona arĩa meharĩirie kũiga mawĩra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Biacara ciothe ikũigwo nĩ andũ moimĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai reka itikaharaganio nĩ Saitani, reke itikaninwo nĩ ndaimono, reke irathimo cia andũ itikoherwo rĩera-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya na ũtorania wa Ngai witũ reke wonekane, na kiugo kĩa Ngai witũ kĩonekane. Hinya wa gũtorania umaga guoko-inĩ gwaku Jesu, we Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Toranĩria ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu, mohorere indo ciao, mohorere biacara ciao, mohorere marũa mao marĩa mohagwo nĩ Saitani nĩgetha mahote kũruta wĩra. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, mbara ciothe ciathĩrĩirio kũrĩ ndungata ici, cianehokeka na icunjĩ ciao cia 10, cianehokeka na mĩhothi yao, mbara ciothe ciathĩrĩirio nĩ ago na aragũri. Ndaria roho wa kũnina, roho wa kũũraga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ andũ arĩa mathiĩte ogo-inĩ na ũragũri-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, wĩonanie na ũhoti waku wonekane, ũtorania waku reke wonekane. Eheria kĩndũ gĩothe kĩũru kĩrĩa kĩragiria rĩtwa rĩaku rĩgocwo, eheria kĩndũ gĩothe kĩũru kĩrĩa kĩohete kiugo gĩaku, eheria kĩndũ gĩothe kĩũru kĩrĩa kĩngĩhũrithia wĩra waku na kĩrĩa kĩngĩmenithia wĩra waku, kĩrĩa kĩngĩmenithia kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagũthaitha ũgĩthengie nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ nĩ ũiguaga. Ndahitha ndungata ici guoko-inĩ gwaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, twĩhitha guoko-inĩ gwaku Ngai, twĩhitha guoko-inĩ gwaku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya, ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩhotanaga, ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ rĩrĩ ũhoti, ndambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ inene tarĩo na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe.
gutire ngai ungi tukuinamirira tugutura tuinamirire Jesu Kristo ngai the ngai murio na ngai roho mutheru tutikuinamirira mihianano ithui tutikuhoya ngai cia bali tutikuhoya ngai taiguaga tutikuhoya ngai taragia ngai icio ingi ciothe ti ngai no we wi ngai na ni uturaga muoyo tene na tene twi moko-ini maku maundu-ini mothe utugi-ini waku na thani ciaku tuiguirire tha ni tondu tutire na hinya tuiguirire tha ni tondu we niwe twendete twarana na ithuĩ maundu-ini mothe mwathani na tuiku ciothe ni icoketio kusimu thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Yesu, gaithanire ngoro yakwa
Jesu thaithanire ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we nĩ harĩ nũndũ ngeragĩra ndirĩ o wiki nĩ ndĩ mũcayo ndayaga niĩ ndĩ wiki nĩ kũrĩ ruo rũkoragwo ngoro-inĩ nowe ũngĩmenya tondũ we ndũithĩkaga ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we ndũgĩũke Ngai ũthamakĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Jesu thaithanĩre ngoro yakwa ndũgĩũke Roho Mũtheru mũteithia wakwa Ũtatũ Mũtheru nderekereria harĩ we we
wena thayo mushayo nitayaga maithori njitaga ureiri wa ngoro no niehererie maruo Shaddai eragia ruo Ebeneza torora ruothe okera ngoro eno onjererie ruo eragia ruo karu torora ruothe okera ngoro eno onjererie ruo Panueli akwiro ni muthuriwe akigeruo ngoro agethie kigongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Hallelujah. Ojehererie ruo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na Ngai witũ oke nĩgetha atũteithie na atũthare maũndũ-inĩ mothe. Thayũ na ũtugi wa Ngai na kiugo kĩa Ngai witũ gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 kamũra-inĩ ka 20 na no tũrathomete ira na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ atũhotithĩtie na karamu gakwa ndiũĩ no woire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũraragia ũhoro wa hema kwanangwo. Tũraragia ũhoro wa kiugo kĩa Ngai kana nĩ twarĩtie ũhoro ũyũ na Ngai agatwarĩria na ciugo nditũ mũno ũhoro wa thama. Hau nĩ ngwendaga gũcokera hanini ũhoro wa thama, ũhoro wa kũingatĩrwo arĩa matũũraga bũrũri ũyũ tamaikĩtio na kĩgũtha. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa kũingatĩrwo thũ na ũhoro wa thama. Ngwĩciragia ũhoro wa kũingatĩrwo thũ na ũhoro wa thama, na ngona kũingatĩrwo thũ nĩ kwega mũno. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kũingatĩrwo thũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Nĩ njũĩ wanakorwo na thũ, wanakorwo na ũhoro ũcio wa thama, no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ thũ ĩrĩkũ yanakũgia mũno ũtũũro-inĩ waku, mũciĩ-inĩ waku, wanerirĩria kũingatĩrwo?
nĩ thĩ ĩrĩkũ wanatigithũkanio nayo ũkona biũ biũ ĩyo nĩ thũ na nĩ ndehererio thũ ĩno? No ririkane maandĩko nĩ moigĩte ndũgacanjamũke na ndũgakene rĩrĩa wona eki maũndũ ma waganu na ma wogogi makĩninwo. Ndũgecirie nĩwe, no nĩ wanaingatĩrwo thũ nĩ Ngai ũtũũro-inĩ waku. Nĩ thũ ĩrĩkũ ĩno nene wanaingatĩrwo kaigua nĩ wahũmũka? Bwana asifiwe sana. Nĩ thũ ĩrĩkũ ĩno wanehererio nginya kũrĩa wanaikara, kũrĩa wanatũũra, kũrĩa wanaruta wĩra, ũkehererio thũ ũkaigua haha Ngai nĩ andũĩrĩra, angĩkorwo nĩ aranjehereirie thũ yakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Josephine Njogu nĩ wacokia wega na Ngai akũrathime. Tatiga kũrora thũ mũndũ, ta rora thũ ĩrĩa ĩgiragia ũgĩe ngwatanĩro na Ngai. Ngwĩciragia ũrĩa roho wa ũmaraya ũtheremaga thĩinĩ wa meciria-inĩ ma mũndũ na ngoro-inĩ ya mũndũ, na ngeciria ũrĩa roho wa ũici ũtheremaga meciria-inĩ ma mũndũ na ngoro-inĩ ya mũndũ. Ngona atĩrĩrĩ, rĩrĩa wahonokire rĩ, nĩ harĩ thũ ciaingatirwo ũtũũro-inĩ waku, nĩ harĩ thũ ciathengirio mũtũũrĩre-inĩ waku, cikĩingatwo wĩroreire. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ ũramenya thũ icio nĩ iragũcema, tondũ thũ ĩrĩa waingatĩirwo ndĩretĩkia nĩ yoimire thĩinĩ waku, tondũ thũ ya ũmaraya yendaga ũkue nĩ mĩrimũ mĩũru, mũrimũ wa HIV, ũkue nĩ STD na maũndũ marĩa mangĩ ũmaraya ũkuanagia. Nĩ ngũmataraga ũtukũ. Ngona thũ ĩyo ndĩtĩkagia ndĩakũninire. Ũguo thũ ĩno yokĩte ũtũũro-inĩ waku nĩgetha ũthire, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Nĩ kũrĩ mehereirio thũ ya ũici. Ũici rĩ, ndwĩtĩkagia nĩ woimire thĩinĩ waku, tondũ ũici waingĩraga thĩinĩ waku nĩgetha ũragwo, nĩgetha ũhũrwo nĩ mob. Bwana asifiwe sana. Ũhũrwo nĩ kĩrĩndĩ nĩ tondũ wa kũiya. No ũguo gũtiaikarire, Ngai agĩkwehereria thũ ĩno. Thũ ĩyo nĩ ĩragũcario na ndagĩka-inĩ ĩno, ĩkoiga ĩhĩ, ndiĩtĩkagia gĩthirĩ nĩ ahonokire, ndiĩtĩkagia Milka Gĩtaũ nĩ ahonokire, ndiĩtĩkagia Margaret Wangari nĩ ahonokire. Bwana asifiwe sana. Na Jojo iga ũhoro wa thũ ya marakara, ũgĩtigithũkanio na thũ, ũkĩingatĩrwo thũ ya marakara. Na marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki. Marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya kũũra, na no ũcine nyũmba ta ĩno yothe nĩ marakara, no ũrage mũndũ nĩ marakara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ekũndeithagia ũrĩa thũ iria twaingatĩirwo iratũcema. Tamba ũtige ũhoro wa gwĩciria thũ mũndũ,
ta wĩcirie thu roho ũrĩa woimire thĩinĩ waku, roho mũũru. Thu ĩno mũndũ ĩ haraihu, no nĩ kũrĩ thu ĩngĩ ĩ thĩinĩ waku waingatĩirwo nĩ roho mũtheru wa Ngai na nĩ ĩragũcaria. Thu ĩno nĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩtaũkwo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ũmenye thu ĩno nĩ kũingatĩrwo ndaingatĩirwo. Ũguo thu ĩno na ndatũraga ndĩmĩkuĩte yarĩ mũrigo harĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Thu ĩno yarĩ mũrigo harĩ niĩ. Tareke tũingĩre hanini ũhoro-inĩ wa thama na twarie cararũkũ rĩu. Wehererio thũ ya ũmaraya rĩ, ũtũraga ũthekaga na arĩa wahũraga ũmaraya nao. Githĩ ti gũthama wathamire thĩinĩ wao, kana o magĩthama thĩinĩ waku? Wehererio thũ ya ũmaraya rĩ, arũme acio ũtũraga ũchatagi nao, airĩtu acio ũtũraga ũchatagi nao. Githĩ ti ũhoro wa thama ũthame na ũriganĩrwo? Bwana asifiwe sana. Ngwĩciragia kĩrĩa gĩtũmaga roho ũyũ wĩrirĩrie gũcoka kũrĩ ithuĩ, kũrĩ inyuĩ, kũrĩ andũ arĩa angĩ, na nĩ niĩ ngwĩciragia ti Ngai ũkũnjaragĩria. Ngona mũndũ ũrĩa ũmbĩtwo nĩ akoragwo mbĩtwo wega akenagie Ngai. Mũndũ ũmbĩtwo wega akenagie Ngai, no mũndũ endaga gũkenia mũndũ mwenzake. Niĩ no korwo nĩndakĩohorirwo ũmaraya-inĩ rĩ, ndingĩaga kwaria na airĩtu acio na anake acio na atumia acio matigakĩone ningĩ ta ndetĩĩire mũno. Thama mone ta wetĩĩire nĩgetha kũgĩe ngũrani. Bwana asifiwe sana. Thu ĩrĩa tũtigĩirio nĩ ya kwenda gwĩka ũndũ ũkenie andũ, na nĩwe ĩrakũgucĩrĩria kahora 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 kahora, tondũ andũ acio nĩo makũheaga ũhoro ma haiya, wahonokire nginya rĩu na kawaini ndũkundaga. Rĩu nĩ tondũ wa kwenda gũkenia andũ gakĩmenya ningĩ rĩ gatingĩgĩitwo ngĩonaga, nĩ kwenda gũkenia andũ. Ũcio nĩ roho ndĩronire mũritũ mũno na ũrabatara gũkũmwo na andũ mekwo deliverance. Bwana asifiwe sana. Atĩ ũroigire rĩu atĩ we ndũthiaga mũgithi, ndũthiaga maruga ma nyĩmbo iria itagĩrĩire. Ndithiaga haiya nginya na mũgithi akĩrĩ your sister ũratongoria, akĩrĩ your cousin ũratongoria, ndũngĩthiĩ kũmũsapoti. Kĩande gĩthiĩ ndĩkĩmũnyitĩrĩre, no ndikũnyua kĩndũ kĩũru, ngũnyua maĩ matheri na soda ya ciana, uga compromise kaũndũ kanini mũno, tondũ thu ĩrĩa no ĩragwetha na ndĩretĩkia nĩ yagũtigire. Thu ĩno ĩrenda ũhĩe tondũ ithirĩro nĩ ikinyu. Jesu hakuhĩ kũgĩra kanitha. Mwathani arogocwo. Thu ĩngĩ ndĩrona mũkĩandĩkana ya marakara na kwaga kuohanĩra, unforgiveness. Rĩrĩa waga kuohera mũndũ, Bwana asifiwe sana, nĩ ũgwati mũnene mũno, tondũ rĩngĩ moigaga atĩ nĩ ndamuohera no amenye tiga nĩ hanini. Nĩ wohere no thenge ho no riganĩrwo. Andũ aingĩ matihotaga kũriganĩrwo nĩ andũ arĩa moheire. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na ta thĩ ĩno ya marakara, ya haranio, self denying, nĩ thũ njũru mũno roho-inĩ mũtheru wa Ngai, tondũ hiũkaga ta rũheni, ona rĩngĩ uma mahoya-inĩ kana uma thabarĩ-inĩ njega ũkaigua nĩ warakara, tondũ thũ ĩno nĩ ĩragũteng'eria, nĩ ĩrerirĩria gũcoka kwayo mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ĩrerirĩria. Akorwo andũ a Ngai tũrĩ ohore, rekei tuohorwo kũna. Akorwo nĩ tũthamĩte cioho-inĩ cia Saitani, rekei tũkorwo tũthamĩte, tondũ ũhoro wa thama amba ũtige gwĩciria ũhoro wa itũũra rĩrĩa ũikaraga, ona amba ũtige gwĩciria ũhoro wa gũthama bũrũri ũgathiĩ bũrũri ũyũ ũngĩ, tamba wĩcirie ũhoro wa gũthama mawaganu-inĩ, ũhoro wa gũthama bũrũri-inĩ wa ũhoi wa mĩhianano. Nĩ ũmenyaga Isiraeli ikinya rĩa mbere rĩarĩ rĩa gũthama bũrũri-inĩ wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũrĩa ũngĩthama kĩoho-inĩ gĩkĩ kĩa ũhoi wa mĩhianano. Ta wĩcirie ũrĩa ũngĩthama roho-inĩ ũyũ wa ũmaraya, ũũthame no ũtige. Ta wĩcirie ũrĩa ũngĩthama roho-inĩ ũyũ wa gwĩcokia. Ta wĩcirie ũrĩa ũngĩthama roho-inĩ ũyũ wa ũici, ũyũ thame arĩ we. Bwana asifiwe sana. Tondũ hinya na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na Ngai arenda tũthame maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ. Ngai nĩ arenda tũthame maũndũ-inĩ na iũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ arenda tũthame cioho-inĩ iria cianatuoha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Mĩnyamaro ĩrĩa twananyamara, Ngai witũ nĩ arenda tũthenge thĩinĩ wayo. Ngai witũ arenda tũthenge thĩinĩ wayo, ĩyo mĩnyamaro twananyamara. Nĩ ũĩ thũ ya maheni ti andũ aingĩ mericaga. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũririkane. Nĩ tũrathomire hanini ũhoro wa mathĩna macio twĩigagĩrĩra. Ndĩrathiĩ hutĩtie ũguo tondũ nĩ tũranyita wega na tũtirĩ ageni. Ũhoro-inĩ ũyũ Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Mathĩna marĩa twĩigagĩrĩra nĩ marĩkũ, ariũ na arĩ ithe witũ? Mũrigo ũyũ twĩigagĩrĩra nĩ ũrĩkũ wa kũgiria tumeranie ngoro na Ngai? Nĩ maũndũ marĩkũ ũkanagio na ũkaga kũigua? Bwana asifiwe sana. Niĩ ndamakire, ndũkanamake. Nĩ gwaku kwagĩa na ũndũ wĩhokete Ngai. Ka Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie athiaga na ũingĩ wa andũ. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndathiaga na ũingĩ wa andũ. O acio kwanja matathiaga, acio mathiaga. Akorwo marutanagĩra 1000, igũrũ rĩkĩamatha moke marute 10,000, marigũka gũthiaga atĩ. Moige atĩ haiya, tũrathire kũrĩa gwa Stephen Mũgũti na ndathiaga kũndũ, na kĩama gitũ tũrutaga 10,000 harĩ mũmemba witũ. No twathiĩ kũrĩa tũkorirwo ithuothe twĩna mbeca. Nĩ ta hĩndĩ twarĩa kĩama. Niĩ ndarora andũ makĩruta, ndaruta 10, ũcio ũngĩ aruta 10, ũgakora to nĩ Ngai wathanaga, ndũkanehoke andũ. Nĩ ndirikanaga kwĩ ndĩraheaga Reverend Lecho ũhoro wa mũthuri ũmwe wa itũũra ritũ, na nĩ neighbor mĩgũnda igana ũna gwitũ.
no ndari mathiko ma mundu athiaga, ndari uhiki wa mwana wa mundu athiaga, ndari kundu athiaga tindaga gwake agiceha marigo, no ari ndagitari Kiambu na thibitari ici cia thirikari ngane Kiambu angana kudigirikana wega na koragwo department-ini ya kugimaria ciana cia tuhii thibitari na niyo ikaine muno. Ihinda riake riakinya ria kuhuruka, ndirakwira ona mathiko ma baba witu twamuonaga aikarite hau hake nja ndangiuka na ndio mwendu nake muno bara. Andu othe mokire kuona mundu utari kundu athiaga, magika kuona magikora ni mamuthikire, na gutuika gutire mathiko matigirwo mbeca nyingi ta macio no nduria wale wa mageganio na kanitha ndathiaga kanitha, ndari undu ekaga, na wamuhoya mbeca cia kanitha we ndangiakuheire. Bwana asifiwe sana. Ndukanakuirwo meciria ni mundu wiki undu ukenie mundu nigetha gagukenia rucio. Ndirarikirie kumenya atiriri, na undu ucio ndiui kana ni ukuma wega uria ingienda. Andu aingi utonga wao mauhandaga moko-ini ma andu nigetha makaugetha moko-ini ma andu thina woka. Ndirona na tuthiaga mathiko ni bia, tuhande mbeca citu cia mathiko nigetha tugathikwo ndikana ni ukunyita. Bwana asifiwe sana. Ndirona na tuthiaga mohiki-ini ni bia, ti Ngai gututuma kana gutwatha, na nikio gutari ciama cionekaga mohiki-ini, nikio gutari kihunjio kiega kionekaga mohiki-ini, nikio handu ha kiugo kia Ngai mathiko-ini riria andu makuite ni tribute cikoragwo cie nyingi cia andu aria mararutaga wira nake, time ikora ya andu kuheo kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tuna o niguoya ati niguthie mathiko nigetha ona ni ngathikwo, niguthie uhiki nigetha wairumu wakwa nake eka uhiki mugoka. He roho wi haho tuohete ndirerire Ngai anguririe na ndute na thomithie nigetha menye na ndaukwo. Bwana asifiwe sana. Tondu ingi mekaga maundu macio out of fear. Riu tondu wakiaga guthie ri we ugagika atia ugagiteithio no thina woka. Githi ndona turahanda indo citu, turahanda thakame itu, turahanda meciria maitu na mioyo itu guoya-ini kuria gukwitu nigetha na rucio kwite ndagoka. Iyo ngigithie kundu family yo yothe ethire oni magagiuka. Andu a Ngai tutiehoke Ngai. Bwana asifiwe sana. He ndirathire irugai kwa nyina wa ng'ania ndirakora iruga riu ri ni iruga ria kwarahura ngomi rirari kuo na ria mathaga ma ngoma. No riu tondu mugutikire mundu ukihotaga ri gutire mundu wihotaga, ndirona ngithie kuo tu ngithambie tuindo njoke ngiinuke uthire gutungatira ngoma ukenie mundu. Bwana asifiwe sana. Uhoro ucio ndiriciritie muno ngoria Ngai ni ngwenda guthomithio undu mwega, Roho Mutheru wa Ngai ni ngwenda guthomithio undu mwega, tondu ni tuhandite thakame itu moko-ini ma andu nigetha magatwika wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri mathina ithuĩ twĩgĩragĩrĩra na nĩ mehithĩte mũno.
Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ mĩnyamaro tũgĩaga nayo ya kwĩigĩrĩra. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ thĩna ũrĩkũ wana kũnyita wa kwĩigĩrĩra ũkanĩtio na ũkaga kũigua? Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndirikanaga mwanake ndakanirie ũndũ. Ngĩmwĩra brother, ũndũ ũyũ ũreka ti mwega. Na wĩra ũyũ ũraruta ti wa mũndũ mũhonoki. Endagia njohi na baithikiri, Wine and Spirit go supply. Ngĩmwĩra kũringana na wĩra ũrĩa ũraruta rĩ, ti mwega. Twakoretwo tũkĩhoya nake one wĩra, na nĩ njũĩ arĩ o mĩtambo-inĩ. Ũguo no oige wĩra ũcio ndĩraruta nĩ wa ma. Although tũtibataraga kũ-proof-ĩrwo, tũtikoragwo na nganja na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Na ti sarakasi. Bwana asifiwe sana. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, thikũ ithatũ rĩ, ĩrarĩ prayer request. Ũhoere niĩ nyone wĩra, nĩ tene mũno. Na rĩu wĩra ũrĩa woneka nĩ ũyũ. Angĩkorwo wĩra ũyũ wakĩoneka thutha wa tũima mahoya rĩ, na thutha wa tũima kĩrĩma rĩ, nawe pastor kaũ gũikara atĩ, githĩ ti ndute wĩra na gĩkeno? Ngĩmwĩra wĩra ũyũ ũraruta ti wa Ngai. Na wĩra ũyũ ũraruta ndũragocithia Ngai. Ngĩmwĩra na niĩ ndirĩ ho wĩra-inĩ ũcio. Kwanja nĩ ndirikanaga njokeirie mbere ya yuthi. Akĩnjĩra rĩu nĩ thĩna waku. Ũcio nĩ thĩna waku, niĩ wĩra nĩ wakwa ũrĩa ndĩraruta. Na mbeca icio rĩ, ona ndakũrehera gĩcunjĩ gĩa 10 ndũkanoe. Ngĩona nĩ arũra. Ngai akĩndeithia nĩ rebu ĩrĩa rĩ ya kĩroho. Ngai akĩnjĩra ndũkamũrebuke. Na ndũkae gwakanwo nĩ marakara. Ũyũ nĩ mwana. Ndonithio arĩ kana ndagĩka-inĩ ĩyo ndareheirwo kana kaigana, kana kanini mũno atĩ kena ngiramu 500. Ngĩonio ge guoko-inĩ gwakwa. Ngĩrigwo kana ndaruta kũ, na hĩndĩ ĩyo twĩ kanitha na nĩ mũthenya. Ngĩrwo tarora kana kau, ndarora rĩ ngĩona nĩwe. Ngĩrigwo atĩ karagĩire kana. Bwana asifiwe sana. Ngĩrwo ũyũ nĩ mwana muongithie. Bwana asifiwe sana. Mũrere. Ngĩũria Ngai rĩu ũyũ ngũruta niĩ na ndĩkĩrĩ mũndũrũme rĩ, ngũmuongithia atĩa? Hau. Haiya. Yoka nyongithie ũyũ. Niĩ gĩthirĩ ngũruta nyondo kũ, iria rĩkũ? Ngĩrwo mũrere. Akĩnjĩra wĩra ũcio nĩ ekũruta na nĩ ekũruta. Ũndũ ũrĩa egwĩka, egũtigĩrĩra nĩ acenjia industry ĩyo yothe ya Wine and Spirit, kwendia na ndanyue. Arĩ na wĩtĩkio wake. Ngĩmwĩra nĩwe ekũgarũra. No mbere ya ekũgarũrĩte ũthikĩrĩrie na ũigue. Ndigwĩtĩkĩra ũre. Kĩnjĩra atĩ ndũgwĩtĩkĩra njũre tondũ nĩ kũra ndĩrora. Bwana asifiwe sana. Ihinda nĩrĩakinyire agĩthiĩ. O wĩra kama kawaida, thikũ ya mbere, ya kerĩ, ya gatatũ Ngai akĩministera, hoera mwana ũyũ waku no mũnyitĩrĩre. Ngĩmũhoera mũno na ngĩmũthaithanĩrĩra mũno. Ndagĩka ĩyo ngĩhũrĩra andũ arĩa twahoyaga nao. Ngĩmera reke tũhoere ng'ania ũmũthĩ rũcinĩ atanathiĩ wĩra. Makĩnjũria ka kwĩna thĩna, gũtirĩ na thĩna, no mũnyitĩrĩre iyo harĩa mũndũ arĩ. Ngĩhũrĩra andũ ta 7.
Mwanake ũcio thiĩte na kabaithikiri gake harĩa Donholm, athire akĩnyitwo nĩ mĩkora, njohi ĩrĩa ĩkĩnyuo yothe, icoka mbeca iria endetie ciringi ngiri 20 kana ciarengaga 21,800 agĩtunywo ciothe na nginya baithikiri. Ona ndaririkanire gũcoka rĩrĩ harĩa andĩkĩtwo, okire kanitha-inĩ, pastor, maũndũ marĩa ũranjĩra nĩ mama, hĩndĩ ĩyo atihangĩtio gũkũ akahũrwo, nake mwene akĩigua mũndũ wake nĩ anyitwo na nĩ ahũrwo na nĩ ora, akĩmenya nĩ mũyuthi wa kanitha mũna, okire kuo akĩmũkora kũu ahoete, akĩmwĩra nawe ya ndũitia ritũ, ũithirie mbeca ciakwa, waithie baithikiri yakwa, waithie njohi yakwa, ũcoke ũke gũkũ gwĩtua mũthaithi Ngai. Nake arahera ito nĩ arakanĩtio na ndanaigua, akĩmũgũtha rũhĩ, na nĩ kanitha nĩ kũhoya arahoya. Tũkĩmwĩra kanitha-inĩ gũtirũagwo mũndũ, na gũkũ tikuo gũka gwĩtĩria mbeca cia njohi. Akiuga inyuĩ kĩndĩhe mbeca ciakwa, ngaka baithikiri yakwa. Akiuma ũguo barabara, akiuga ndathiĩ kũgĩra borithi njoke nyitithie mũndũ ũyũ, nake agĩkinywo nĩ ngari twara, mbathi iria cietagwo ndiũrĩa kanitha na mbathi, ikĩmũkinya twara ikĩmũthĩa choa, akiuga mbũtũ kiuma rĩ, tũgĩkora nĩ agwa na nĩ aringĩka. Akiuga ndatigana na mbeca icio na ndigacitie kanitha rĩngĩ. Ona ndamũrekera, amũrekeire na ruo, mbarĩ ĩgathiĩ ĩtambĩte nginya rĩu onake nĩ ahingire wĩra ũcio, nginya ona ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mathĩna twĩgĩragĩrĩra, ta rĩu ũyũ egĩrĩrĩire thĩna kanitha-inĩ, nĩ oĩ kanitha gũtirũagwo, no nĩ oka kũgũthĩra mũndũ wake wa wĩra rũhĩ kuo. Nake akiuma kuo Ngai akĩmũbundithia kanitha nĩ kani, agĩkinywo twara. Na ona mũthĩ ndarĩ twara, kĩara gĩkĩrĩra gĩake na ciara ithatũ, ciothe igũ igĩthira, no twara ũrĩa twĩ ruo. No nĩ ruo rwa kwĩgĩrĩrĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũndũ ũcio nĩ ũtũraga ngumo, na andũ nĩ matũraga maririkanaga, meranaga, wakanio ũndũ nĩ Pastor John, nĩ Pastor Githire, we ndũgeke, ũkũrehithia thĩna nginya kũrĩ arĩa makwandĩkĩte. Na reke ngwĩre ũndũ ũcio watũmire andũ metĩkie Ngai na andũ mahonokia itũra rĩu. Ũkarigagwo karĩ kĩ, kanitha ũkĩongerereka na ũkĩgĩa hinya, na niĩ ngĩrumio ngĩrora na hamwe. Matirona ndĩrĩ na kanitha wakwa hingũrĩte, no maroiga nĩ kanitha ndĩragarũra. Ũkarigwo atĩ ũragarũra kanitha wĩ thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga pastor ũrĩa warĩ igũrũ rĩakwa na arĩ o muoyo, ndiũĩ kana nĩ akuire, no ndĩrorĩte ndĩrera arĩ o muoyo anga, ũrĩa warĩ igũrũ rĩakwa. Kiumia kĩu nĩ okire agĩkora tũthaithĩte Ngai mũno, twĩnengeranĩte mũno mbere ya Ngai na ayuthire twagĩkoragwo nao, na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũhonia mwanake ũcio na kũmũririkana. Twambararĩtie Ngai mũno na tũnenehetie Ngai mũno, na arutaga wĩra gwa kanjũ, arĩ pastor no arĩ mũthigari wa kanjũ. Agĩũka akĩnyitĩra na haha ũguo, niĩ ndoigagĩra ameni nja, ndutĩtwo nja, tondũ nĩ aheirwo wrong information. Mũndũ nĩ aragarũra kanitha, mweherie, nĩwe twatũma kũu, atũmagwo kũrĩa gwathũka, tondũ ndetigagĩra. Agĩũka akĩnjoya ũguo, ndoigagĩra ameni nja, ngĩrora tondũ ndĩ mũkuhĩ, ndamuonaga harĩa, na kwanja rĩ nĩ mũtungatĩri na okire na nguo cia kaingĩ akoragwo harĩ ũguo Pumwani Hospital. Hau nĩho akoragwo gate-inĩ, ndũngĩahĩtũkire hau. Bwana asifiwe sana. Akĩndutania nja, na tondũ arĩ kĩmũndũ gĩtugu kĩna hinya, niĩ kĩanduta nja rĩ, ndoigagĩra ameni nja kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩnjĩra ndũkarie, nyiha.
tondu nanie ona niyo ngona ndakirite muthigari wa ndukarie githire githiko no rume uria wiho oinainaga nginya mbutu guku urenda riu kurwirira ngai waku na ngai urainaina nginya haha nginya inyuru rinaina gio ndikanirwo na ndo githeba kiu. Bwana asifiwe sana. Ngirwo kira githire ndakwirwo kire mugambo ranjariria andu me hau ngauigua no matiraũigua. Andu makiuga atiriri ungiona Pastor John akira uyu ni muru kumukira. Nowe ni gukanio rakanio. Ni kanua karoho. Bwana asifiwe sana. Yakoragwo bara na Ngai ni arekete tume kundu kuraihu honokio-ini. Gathi kumwira cigo ikaraga kuma ngerwo kira riu yuthi nao metereire tondu ni moya atiriri na muthungatiri uyu witu nake ri ndahakagwo macuru. Bwana asifiwe sana. Na ndukanone kindu kiuruta gutungata na mwiri na thakame. Mugambo wa Ngai ukanjira kira ndakwira ukire okorwo ni ukwenda ngurwirire kira. No riu ri ndirakira andu a Ngai na ni muraigua yuthi haha ndigiciirie etereire yone njamba wekorwo niwe no ukire andu ameko proof ati we wa Ngai munene alafu na we muru ni bara cia kwa ndito muno cia kanitha ha Nairobi ndiri undu itoneire Dodora Kayole haha Mathare haha GSU kaniha ndiri ku undu itoneire matura macio. Bwana asifiwe sana. Ndiri ruo itagereire thiini wa ruo. Ngai witu ni mwihokeku na kungigwetagwo Korogoco gatura getagwo ni karito kau karigana kau niko kari koru muno. We andu a Ngai ni ruo rwa kwigiririra na ni ruo rwa gukorwo wi training-ini ya maundu matiganite. Nie ngikira chairman wa vya kijira we muhunjia ni watuconora muno we no ambiriirie roho wa guoya tutigukuma thutha ringi hindi ni mugambo ngirwo nake kira onake kira ndukarie likwa jariria ani atakiri ugiigwa maithori mageitika ndaririkana mugambo uria unyitire rurimi rwakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na ni ng'endo nyingi na ndito na gugikorwo Sunday ino ingi ni kwari ona undu wahaririirio wa makanitha ma yuthi ciothe thiini wa Embakasi hindu yetagwo Embakasi area na yari nene muno. Ni twagiana muno ihinda inene na mundu gwitwo David Mwenje mundu munyinyi muno. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana na Ngai witu ni mutugi. Gwituika pastor ucio nowe ugoka githomo-ini kiu na nowe ugoka kurora yuthi na gwituika githiri ndakaheo handu arugame ahunjie ona kana ageithie andu ni ekugarura yuthi aya akwa nduru wagerera bara cia githemba kiu kanitha-ini wanyu irangai-ini thengio turereirwo Perigamo. Bwana asifiwe sana. Riu makiurania atiriri riu tondu yuthi matietirika ri na ni gwatuika niwe ugoka ri na muhunjia witu haria ni ageire guoya ri na ti guoya ni Ngai ugukanirie. Bwana asifiwe sana na ni maniguo Ngai witu ni mwihokeku. Ndakwira ona ni ndethukia ngaiguaga ta njiguire guoya mundu uria wagithire wethukia ukaigua ni njiguire guoya
no nĩ tondũ wa matũ ma Ngai na mũgambo wa Ngai ngĩkirĩrĩria na ngĩreka andũ marie ũrĩa mekwaria. Rĩu gũgĩtũnganwo Sunday thaa 8 tondũ kuma Sunday kĩroko gwĩtuĩka rĩu event icio no nginya igĩkorwo ciĩkuo, no nginya twĩke, no nginya gũthiĩ ũrĩa gũgũthiio, na rĩu ona mũhunjia tũtiramenya kana nĩ ũgoka tondũ we nĩ ũingĩririe guoya. Ngĩmera nĩ ngoka, makĩnjũria angĩkorwo nĩ ũingĩririe guoya ũmũthĩ rĩ, na no kanitha ĩmwe tu rĩ, kanitha ici citũ 10 cioka rĩ, ithuĩ ndũgatũconorithia mbere ya andũ. Ngĩmera mũtigaconoka, kwĩ Ngai matu-inĩ. Makĩnjĩra ũgeka atĩa? Makĩnjĩra, ngĩmera mũkanjũria Wednesday hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya fellowship ũrĩa tũgeka. Makiuga sawa sawa, ke tũkĩmũhe time. Ke tũkĩmũhe time. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩgĩragĩrĩra, nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Na Ngai akoragwo athingatanĩte na ithuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ingĩehirie nĩ kwĩrũĩrĩra. Thĩna wa kwĩgĩrĩra no ũngĩonekire, tondũ no igua mũhunjia nĩwe warĩ igũrũ rĩakwa ndarĩ thĩ wake. Bwana asifiwe sana. No Ngai akĩndeithia ngĩkira ngĩhorera, no na niĩ ngĩrumwo mũno nĩ yuthi, ngĩrwo ndĩ guoya, ngĩtĩkĩra gwĩtwo kĩguoya, no igũrũ nĩ rĩathamakire. Rĩu Wednesday mokĩte othe maigua ũrĩa ngeka Sunday tondũ matirenda kũ-fail. Ngĩmenya aya tondũ nĩ tũnua werĩ-irĩ aya, thiri ĩrĩa ndĩ nayo ndikũheana yothe. Ngĩta andũ erĩ ngĩmera ndĩrenda mũtuĩke aira a ũhoro wa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na mũnjĩrĩre atĩ andũ aya matiĩmenya ũrĩa ngwĩka. Ngĩmera ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, nĩ tũkahunjia, nĩ gũkahonoka andũ 77, andũ 77, na wĩra ũyũ wothe ũharĩrĩirio nĩ Ngai, na nĩ niĩ Ngai ehokeire kwa ihinda rĩrĩ. Nĩgetha ũndũ ũyũ ũhinge, mũndũ ũyũ nĩ kũrwara ekũrwara na agakoma thibitarĩ Thursday. Akome Thursday, Friday, Saturday, Sunday mũru mũno, Monday aheo rũtha. Na nĩguo gwathire. Na gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ arwara, gũtirĩ mũndũ wamenyire nĩ akoma thibitarĩ, gũtirĩ mũndũ wamenyire ũrĩa gwathiĩ kana ũrĩa gwaikara. Sunday niĩ ngĩroka ngĩmenyaga ndaroka. Ũguo na wabici nene ndiahotete gũtũma mũndũ wa kũrũgamĩrĩra. Agĩetererwo akĩaga gũka nĩ kĩama gĩa kanitha. Ngĩrũgama ngĩhunjia, gũkĩhonoka andũ 77. Ũguo nĩ tuohagwo tũgatũmwo thibitarĩ nĩgetha wĩra wa Ngai ũrutĩke. Nĩ thĩna wa kwĩgĩrĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Gũkĩhonoka andũ 77, twarĩkia rĩ, ngĩta andũ arĩa erĩ, ngĩra rĩu merei ũhoro ũrĩa Roho wa Ngai amĩnĩstĩire. Ngai nĩ anyitaga mũndũ karaũ, akamũhihinya akamũhihinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Marĩ rũcinĩ gĩkinya thaa 2, akĩhũra thimũ, akĩhũrĩra mũnene wake akĩmwĩra nĩ ndinahota gũthiĩ kanitha ira. Akiuga no ũraregire gũtwĩra nĩkĩ? Nĩ ũrakomire thibitarĩ. No ũrarĩ kũ? Nĩgĩthire anding'ori. Tareke tũũrie ũrĩa kũrathire. Kũrathire atĩa? Kũrahonokirie andũ 77. Bwana asifiwe sana. Ngĩmera nĩ arekio, kĩrĩa kĩramũnyitĩte nĩ kĩmũrekie. Na akĩheo rũtha. Okirietĩtie transfer. Nĩ kũrĩ na mbara nginya cia mĩrimũ tũgeraga igũrũ rĩacio nĩ tondũ wa kwĩgĩrĩrĩra. Mwathani arogocwo. Mathĩna macio no niĩ ndĩgĩrĩrĩire.
Bwana asifiwe sana. Na ni uwe thina uria wigiragirira Sara Musai. Bwana asifiwe sana. Ni uwe thina uria wigiragirira ni undu wa kwaria, ni undu wa kwaga gwathika. Ni kuri na mathina maria twigiragirira ariu na arithe witu. No nginya tuthame cioho-ini ici cia kwigirira. No nginya tuthame maruo-ini maya ma kwigirira. Ngai witu ni mwihokeku. Ni rugendo ruritu muno muno muno. Ni ndirikanaga hindi twathondekete crusade haria Kamuru Shopping Center. Na tutithomete no tuli thiini wa Jeremia 10 kamũra-inĩ ga 20. Nĩ tũgũthoma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atungatĩri amwe anene mũno na angĩ magĩthire mabũrũri ma nanja makoririo hindi ndanengerwo microphone ndũgame njukua-inĩ hunjie. Ũmwe agĩũka aguthanĩtie microphone hua ndũ kũhunjia gũkũ nĩ ũgĩire na bĩba mũno. Ngĩmũrora na wandu wothe makĩhingũria maitho makĩona akĩngutha microphone. Yarĩ mbara nditũ mũno. Na ndĩrakũhe ũhoro ũrĩa wĩho. Ũrĩa ũngĩ nake agĩũka akĩrũgama mbere yakwa akiuga nĩ ithuĩ anene kanitha-inĩ ũyũ na crusade nĩ ithuĩ ĩharĩrĩirio, nĩ ithuĩ tũrahunjia, we ũrahunjia wĩtagwo. Na tondũ akiumĩte Gĩthũngũri nao maciarĩirwo Nairobi-rĩ nĩ Mabon City-rĩ. Na harĩ ũmwe ndĩraririkanirie ũhoro ũcio, rĩma nĩ ũririkanaga nĩ wanguthire microphone mbere ya andũ. Akĩnjĩra na niĩ nĩ ũĩ gũtondoira gwakwa kwambĩrĩirie hau. Nĩ ũmenyaga ũguo we. Nĩ ũĩ niĩ ndiahunjagia ngĩtondoiraga. Ngĩmwĩra ũcio akĩrĩ thĩna wa kwĩgĩrĩrĩra. Akĩrĩ we wegereire thĩna ũcio. Pastor. Bwana asifiwe sana. Ningĩ hunjagia ngĩtondoira ona itakiumũkanagia kiugo. Itagĩtondoiraga tene. Ona andũ mamũririe mũrimũ ũyũ warutire kũ. Nĩ thĩna wa kwĩgĩrĩrĩra ariũ na aithe witũ. Kiugo kĩa Ngai ti kiugo gĩa kũrũo nakĩo. Ona gĩtũtũkanaga na ũguo mũndũ akainama. Mũtungatĩri tiga kũinama nĩ gĩthire ũrĩa wa Nding'ũri. Bwana asifiwe sana. Ona harĩ ũmwe twathire gũkora na mũini ũmwe mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Agĩciria tũtiũwaine. He handũ twathiaga nake. Wĩtagwo Elijah Mira. Akĩnjĩra reke tũgere haha ĩ. Tũgeithie Bishop mũrata wakwa mũnene mũno. Ngĩmwĩra ndigũkũhe ũhoro we. Reke tũthiĩ wone kana nĩ ũkũnyitwo ũgeni. Akĩũria ng'ani ekua yekua ĩ ona nĩ hĩndĩ ingĩra. Tũkĩingĩra wabici. Bishop wenye na kũhingĩra rũkũ. We mũnene kamuoka nao. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Ndĩna handũ ngũthiaga ĩ kwĩna ihenya irokĩte kuma mũrĩmo ĩ. Nĩcio ngwenda mũtungatĩri akĩrigwo atĩ mũndũ atuĩka confused nĩkĩ. Ona ũmũthĩ ndirĩ ndamwĩra. Rĩu na ngenya nĩ mũndũ wa Ngai nĩ ũrĩ riri wa Ngai ũraingĩra kũndũ ũkona mũndũ nĩ atuĩka confused. No nĩ aramenya nĩ handũ harĩ. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aithe witũ twĩ thĩinĩ wa Jeremia 10 tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 19 na 20 tondũ na mathaa nĩ mathira. Woiya wakwa ĩ nĩ ũndũ wa itihia rĩrĩa ndihĩtio ĩ itihia rĩakwa nĩ rĩũru mũno. No nĩ kuga njugĩte ũũ atĩrĩrĩ ti itherũ mathĩna macio no niĩ ndĩgĩrĩrĩire na no mũhaka ndĩmakirĩrĩrie. Mathĩna ma kwĩgĩrĩrĩra no nginya ũmakirĩrĩrie. Bwana asifiwe sana.
no nginya makirĩrĩrie tondũ mathĩna ma kwĩgĩrĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩ maingĩ na mangĩ ũkoragwo ũkanĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũkaga gwathĩkĩra kana ũkaga gũtaũkwo nĩ Roho wa Ngai. Mangĩ ũkoragwo ũkanĩtio nĩ mũndũ wa Ngai ũkaga kũigua na ũkaga gwathĩka. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Target ona twambe tũtige ũhoro wa hema yakwa nĩ yanangĩtwo tondũ tũtikwenda tũrũgarũge. Ndĩramwĩrire ũhoro wĩ haha. Bwana asifiwe sana. Take njokera rĩngĩ kamũra-inĩ ga 20. Kiugo kĩmwe kĩa Ngai nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo tondũ mathaa maitũ nĩ mathira. Woiya kamũra-inĩ ga 20 ka 19 sorry. Nĩ 19 Jose, nĩ 19. Woiya wakwa nĩ ũndũ wa itihia rĩrĩa ndihĩtio. Itihia rĩakwa nĩ rĩũru mũno. No nĩ kuga njugĩte ũũ atĩrĩrĩ, ti therũ mathĩna macio no niĩ ndĩgĩrĩrĩire na no mũhaka ndĩmakirĩrĩrie. Kamũra-inĩ ga 20 gakoiga atĩrĩrĩ, reke tũthome ũguo. Hema yakwa nĩ yanangĩtwo, onayo mĩhĩndo yayo yothe ĩgatuĩkanga. Ciana ciakwa nĩ ciĩthiĩrĩire ikanjeherera, na rĩu itikĩrĩ ho. Hatikĩrĩ mũndũ wa gũcoka kwamba hema yakwa onarĩ, ona wa kuohorera matama mayo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Tamenya ona tũgũkorwo ndũngĩrĩ hau ũrĩ nĩ thĩna wa kwĩgĩrĩrĩra wa gũikirie hau rĩu gĩkirĩrĩrie. No tondũ nĩ kũrohoranwo nĩ thakame ĩrĩa ĩ hinya mũno na ĩrĩa theru mũno, tiga kũigua kĩmaka. Amen. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ tondũ ũrona mena wonje nĩ wonje wa kwĩgĩrĩrĩra. Andũ aingĩ tondũ ũrona mena wathe nĩ wathe wa kwĩgĩrĩrĩra. Nĩ kwaga kũigua mũgambo wa Ngai na gwathĩkĩra uge wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amũteithie na amwĩke maũndũ mega. Na ngetĩkia kwĩna hinya, kwĩna hinya. Na angĩkorwo nani ndanakũgerereria thĩna-inĩ hihi itoĩ kana ũtoĩ, Ngai akuohore thĩna-inĩ ũcio. Tondũ nani no ngũgerererie thĩna-inĩ, onawe no ũngerererie thĩna-inĩ, Ngai atuohore. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Kũu Kamuru ndanatunyĩrwo microphone ndĩ njukua-inĩ ndũgamĩte ngĩthiĩ kũhe andũ kiugo kĩa Ngai. Na hĩndĩ ĩyo tũtongoretie rwĩmbo rũgoka wega mũno. Nao arĩa magĩũka Prado ĩkĩigwo mwena, hĩndĩ ĩyo niĩ ndionete Prado, ndacionaga hĩndĩ ĩyo na Trooper cikaigwo mwena na mwena ũyũ, nĩ kamũndũ kau tu. Hĩndĩ ĩyo ũkĩhoya na ndũracigua, kuna andũ maroka mambatĩte njukua, ũnyitĩte microphone ũguo ũkiuga wagĩrĩire gokegekwo chua. Nake Ngai akahe andũ kĩrĩa makahingũria maitho. Ĩnĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ũrĩa tunya ũrĩa ũngĩ microphone-inĩ kĩ. Ngai ndũkananyime muoyo. Bwana asifiwe sana. Nologia ũkakarũgama mbere yaku agakũhitha ũtige kuoneka. Rĩu nĩ ũconokaga. Nũ ũkoragwo na thĩna, nũ ũkoragwo na ruo. Igĩthiri ũyũ mwaku nĩ kagakĩrĩ wĩ ũyũ mwatunyaga microphone njukua-inĩ rĩ akĩrĩ wĩ ũyũ mwageragia kũhingĩrĩria rĩ akĩrĩ wĩ ndũkanahingĩrĩrie mũndũ wĩna ũtungata wa Ngai. Rũciũ nĩ wakoimĩra.
na nĩ ũgaconoka. Bwana asifiwe sana. Amen. Ngai nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, ariũ na arĩ ithe witũ, na twĩtĩkĩre kuma cioho-inĩ cia kwĩigĩrĩra. Tareke ngwĩre, ũngĩaga wohanĩri thĩinĩ waku no tu andũ acio thĩ arata, ndũngĩthiĩ mbere, ndũngiumĩra. Ngai ndatwaranaga na ngoro ya mũku, na ngoro ĩtarohanĩra, na ngoro ya rũthũũro, na ngoro ya gũtũũria marakara. Ngai atwaranaga na ngoro ya gũtũũria kĩĩrĩgĩrĩro. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩona nĩ manjĩraga, na ndũkarie ũna twekire kũndũ kũna, ndũkarie ũna twagwĩkire, tũrekagĩre. Ngama nĩ wega kũmaria magatuĩka ũira. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na nĩtũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Kiugo gĩkĩ gĩa Ngai kwĩ hĩndĩ gĩkũmanaga, kwĩ hĩndĩ gĩthaithanaga. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ kĩribiukaga, kwĩ hĩndĩ gĩkanagia. Nĩ wega kũmenya mũgambo ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda ũhũthĩre, tondũ mathaa matihananaga na mĩthenya ndĩhananaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũtigũkĩonana hwaĩ-inĩ, ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangari, nake atũtwarithie wega na kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. Mwaki ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesu ndagacioya. Ayure jamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ikie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ.
igũrũ nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV ni mũrata wa Ngai. Theophilus TV Muno makiria na tugerio na nenehio. Karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus Television. Twacirona ndagĩka nyingĩ mũno 15 ndagĩka ciakwa nĩ mũkũrĩha cameraman na mũndũ wĩtwo Kush mũndũ wĩtwo Jimmy. Ndamunyita ũgeni rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa Theophilus Television. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ, amũkĩra ngeithi ciakwa na ngatho ciakwa cia mwanya nĩ gũkorwo mitambo-inĩ ya Theophilus TV. Ngai witũ akũrathime na gwĩke maũndũ mega. Nĩngenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Ngai nĩagitĩrĩte ngoro yakwa na akamĩiga ĩrĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro kia muoyo wa tene na tene. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ ngiuga Jesũ nĩ mwathani, nĩahonoketie na akandekera mawĩhia na mawaganu makwa. Nĩngenete nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ũtugi wa Ngai, na ngakĩoya mweke gũcokia ngatho nĩ tondũ nanengererio mwaro ũcio nĩ Bishop John Githiri ũrĩa tũnyitanire nake kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara ihinda rĩa mathaa merĩ rĩrĩa twakorwo tũkĩnyitanĩra nake thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mahoya ma rũcinĩ na tũgagĩtĩa Ngai na tũkambararia Ngai na ngagĩcokia ngatho nĩ ihinda rĩu, ngagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩu twagĩkorwo twĩnarĩo. Nĩ wega mũno makĩria Ngai witũ rogoco na mbarario. Hakwa nĩ gũkwĩhoya wĩtĩkĩre kũnyitanĩra hamwe nani kuma rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magĩrĩ-inĩ no gũtũhonokia ũrĩa tũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene, na ithuothe tũkoiga amen, amen, amen. Ndagũtĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Thengiũ nĩ tondũ wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio. Thengiũ nĩ tondũ wa gũtwarahũra, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũiguĩra tha, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũririkana, thengiũ nĩ tondũ wa gũtũrũĩrĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ ũtũgitĩrĩte kuma mũthenya wa ira rũcinĩ rĩrĩa twatigania thĩinĩ wa tabarĩra ya hema ya gĩtũngano, na nĩ ũtũgitĩrĩte Ngai. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ ona wa ihinda rĩa tuma narĩo rĩa mahoya ma rũcinĩ. Ngai ũrogocwo, Ngai wambarario na Ngai ũtũgĩrio no nenehio nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengiũ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega
na thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru Ngai. Ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa studio ĩno, ngĩitĩra nginya macini ciothe cirĩ gũkũ, ndamũra handũ hana thakame ya Jesu Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru, ĩtĩkĩra gũthamaka Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe ndarekereria maũndũ mothe, ũthamake nĩ tondũ wa hinya waku, na nĩ tondũ wa ũhoti waku, na nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa wega waku. Wĩtagwo Ngai, no gũtũũra ũrĩ Ngai, no tũire ũrĩ Ngai, nowe wa gwĩtigĩrwo, nowe wa kwambarario, na nowe wa gũtũũgĩrio. Gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ tiga we. Niwe wagĩrĩire kũgocwo, na niwe wagĩrĩire kwambarario, na niwe wagĩrĩire kũnenehio. Ndakwĩhokera ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, ĩtĩkĩra gũthamaka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe me guoko-inĩ gwaku, ũrotũũra ũgocetwo. Ndahoya kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega. Tũkomĩre mũcukani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Njemo ciake na mĩbango yothe ndamĩharagania na kũmĩcina na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai njĩtĩkĩtie kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩaku, no gũtwambĩrĩria kiumia-inĩ gĩkĩ. Ndakunĩka Theophilus TV na thakame ya Jesu Kristo. Gwatona arĩa marutaga kuo ndamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo, monekaga na matonekaga. Nginya arĩa makoragwo thĩinĩ wa production room, ndamakunĩka na thakame ya Jesu Kristo. Ũrogoco na wambarario. Ndakunengera ũtungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ona macini iria tũrahũthĩra ndacihitha na thakame ya Jesu Kristo, gwatona rĩera rĩrĩ, ona nginya ũtheri ũrĩa tũrahũthĩra ndeganĩte na mĩbango yothe ya ndaimono. We nĩwe mwene rĩera rĩrĩ, twathire rĩera rĩrĩ, arĩria rĩera rĩrĩ arĩwe, tondũ rĩa gwathĩkĩire o kuma tene. Nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia. Maũndũ mothe me guoko-inĩ gwaku. Ndahoya kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũhoti waku. Ndahoya ngĩthengerera gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩ ndahoya ũũgĩ no guũrio no menyo kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Thamakĩra meciria makwa na ngoro yakwa. Ndaneana ona mwĩroreri na mũthikĩrĩrie ũyũ ũthikĩrĩrie na arĩa marerorera Theophilus TV, arĩa marĩ live kũhetũkĩra mwena wa online. Ngai witũ ngĩromaririkana marũĩrĩre ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru igũrũ rĩao. Magitĩre, marĩithie no mamenyere nĩ tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi nĩ ndahoya na ndacokia ngatho. Na ithuothe rũcinĩ ũmũthĩ tũkoiga amen and amen and amen. Karibu sana na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ areka maũndũ manene. Twambe twamũkĩre rwĩmbo, nĩ ngũcoka njokererie. Wathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota ndĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma, ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'enda cia thĩna, ndungata ciaku itũraga na mĩnoga. Mwathani wakwa Baba taririkana, mũthenya warĩ wa mbara nene, tũtiganĩirie ndungata na maithori. Nĩ njũĩ wega thũ ciakwa na ciaingĩha, kĩeha na ihoru ciandigicĩria, guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Nĩngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa
kana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no tawe wiki aragu na nyota ndĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ getũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru maũndũ mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata mĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire Wow, Ngai witũ arogocwo na mbarario nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mwega na Ngai mũnene na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo na wagĩrĩire kwambarario na Ngai ũrĩa wagĩrĩire gũtũgĩrio nĩ ndakena nĩ rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai witũ nĩ anjĩka wega na arahũra ngoro yakwa ĩna thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Karibu sana thĩinĩ wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na njĩtagwo Reverend Rachel wa kũria kana RK na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu nĩ mwathana nĩ mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa na ngagĩkena nĩ tondũ wa kũhe mweke ũngĩ
wakunjarahura ahe mweke ungi ati njuke nyanirire na njuge Jesu ni mwathani na nigetha tugie na ihinda ria kwirira kugaruruka na kwirira Jehova Ngai na kugarurukira yani kutigana mawahia na mawaganu ni tondu ni abataritio ni kanitha wake na abataritio ni kanitha wihuritwo ni uthingu na kanitha wina utheru. Twi live on my YouTube channel na YouTube channel yakwa etagwo Revricho Wakuria na Gagitia Ngai na oho twi live on my Facebook account etagwo Richo Wakuria na oho twi live thini wa official page ya Theophilus TV na ndiakwirira official page ito ya Theophilus TV ni kuri na ingi cireita Theophilus TV kogo ni kuona ito ina bisha ito kogo ndukae gukiheneka na Ngai wito ni mutheru na ni mutugi na ni munene na ni Ngai munene ne gutura ari munene na toire ari munene ukire mwega kwanyu kurairi ati atanjirai rukuma ria twarahugire hindi ya mahoya ma rucini na Bishop John Githiri nginya ndagika-ini ciri ukinjire mukihana ati no muraraha Ngai no murabararia ritwa ria Ngai ni utugi wake ni itha ciake ni mawiko make ona ni magegania make ni wa kugocwo tene na tene ngenagio ni thaburi 140 na 150 ngoda kuga na Gikuyu iriga atiriri kindu giothe kina mihehu nikigoce ritwa ria Jehova koguo ri na tondu twi muoyo na ni atwarahura ni tumugoce na tumwabararie tondu ni mwihokeku na ni mutheru. SMS number yakwa ni 0750 237 982 iyo niyo SMS number yakwa na Gagitia Ngai na ngagoca ritwa ria Ngai nto ni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai munene na Ngai uria wagirire kugocwo na kwambarario. Ino no nyambire guthondekerwo ni Kush hari uria rathondekeire Kush utanitengenezea iwe nyulukume nitengenezea tu haya nigetha igeikare wega ndingihota kuhuthira itari uguo no ni ngatho mundu gwitwa kwetukira ndambirie mwino riko wa WhatsApp thini wa namba itu ya 0750 237 982 mundu gwitomire musheru ni ngatho muno makire mwena wa WhatsApp ukajara praise God and happy new week ukagwa I'm glad to be among those that have been given the gift of life this morning. Amen. Rose Kimani akauga good morning Reverend Rachel ukauga kindly continue praying for me. I had a disturbing issue for the last few days though now I can feel relieved after today's morning prayers with Bishop. I'll call you later in the day God willing. Thank you na gikoro Ngai ni athite na mbere kuhe ngoro yaku thayo na akameririkana Ngai witu arogocwo na mbarario na no eguthie na mbere gugwikira maundu manene tondu ni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai munene. Iyo niyo SMS number itu kana iyo niyo namba itu ya WhatsApp na kwetukira mwena wa Theophilus TV aria mari live kuo ndirona mundu gwitwo atia sisi Gathiga ni ngatho muno makiria ukiuga wi mitambo-ini ngagicokia ngatho anijei ni ndakuno kiuga amen eva kuga amen elimanal kuga amen muthoni ngugi ukaiga amen Ngai toroke gocwo na mbarario cena njoki ndakuno kiuga hallelujah amen ukauga witune ni muderi tu ni ngatho muno makiria Pastor Dan Karanja ukauga welcome sana Mama RK thank you Ngai witu arogocwo na mbarario. Turore cia mwino wa YouTube praise and worship kuga nie ndatinda wega kanitha umuthi tuthomire online tondu wa snow. Wow, Ngai witu aroke gocwo maundu iturugire maundu-ini mothe sisi si wa kulalamika ati kucomplain kuna nini. Sisi kila wakati tunamwambia Mungu pokea sifa na hata shukrani ni kwa sababu unastahili. Haya mundu ginake kajira Salome gitago gwatu ina thayo wa Ngai mwene hinya wothe Mary naitera kuga praise God Reverend I thank God I had a good weekend and I'm still saved in the Lord who also blessed us with a lot of rain. Amen. Ngai witarogo sho aratweririe atia
na kiugo giki giake githeru ati ni matata make magucagia mai maria macokaga kuringa thi. Mundu witwa Triza Mushume ni ndakuona kuuga twina thayo wa Mwathani Jesu ngakena ni kuhonokia na ni kwetukira thakame ya Jesu. Amen. Margaret Wangari kuuga Reverend kwega muno thengio wa Boibogwa ukauga no ni tugutoria ukauga ni tugutoria Ngai ni mwega ni tugutoria. Amen. Joy ukauga good morning ukauga kwetu Seattle tuko salama. Snow ndio mingi hatukuweza kwenda church but tuli worship in the house lakini tulikuwa online kwa Ngai witu aroke gosho na akiambararia tukiuga ati ithi mothe twihokeire Ngai nigetha tumenyage si kawaida rukoragwo ri undu wa kawaida ati no muhaka uthie no muhaka wike aca ndukoragwo uri undu wa kawaida. Ni ngatho muno makiria Hana Wambui ni ngatho ukauga ndi mwega muno gikeno kia Ngai ni kunjarahura Ngai arogocio. Margaret Wangari kuga karibu sana Reverend, you are so smart. Ngai aroheo goci ni wira wa Mwathani witu Jesu Kristo. Benedita Ndego asante. Ann Kinyanjui ni ngatho. Simon Muiruri ni ngatho muno makiria. Turore cia Facebook nigetha tuhutie ciganona. Mundu witwa Lucy Wambui ni ngatho. Alice wa mama asante. Haya Anjeri kuma mwena wa Maragwa asante. Wairimu Maina ni ngatho muno makiria. Elizabeth Joke kuma mwena wa Nakuru ni ngatho muno makiria. Michael Dwega ni ngatho. Duncan Mbogo Shege asante. Patrick G Njoroge ni ngatho muno makiria Ngai arogocio. Margaret Ng'ang'i ni ngatho muno makiria Ngai arogocio na barari ucio ngino. Mundu wito Susan Mwangi, Mary Favor asante. Gabriel wa Karegi kuma mwena wa Boston mwena wa Massachusetts ukauga following sana and ready for God's blessing. Amen. Agnes Njoroge asante. Haya Michael Diga ndamicokero ringi ni ngatho muno makiria Ngai toroke murathima. Ona Zuhura Peace Karimi ni ngatho muno makiria Ngai arogocio. Ruth Kimani asante. Peter Karanja asante. Ona mundu witwa John Dungu HM ni gureta ni ngatho muno makiria. Na Grace Kuria asante. Ona Favored Case Burura Gwi ni ngatho muno makiria. Mwende Mumo ni ngatho muno makiria. Na Irene Mbanya asante. Kafugo wa Gathagira ni ngatho. Ona Kate Mams ni gureta. Na Wambui Maina kuma mwena wa Mathare North. Wanjiru Ndoro ni ngatho kwa my way to work asante. Mire Washeke ni ngatho. Ona mundu wito Evans Morning Tours ni ngatho. Ona Shena Joki ni ngatho. Lucy Irugu ni ngatho muno makiria. Ona mundu wito atia Mose Wapi ni ngatho. Na Pastor Dan Karanja ni gukuonete. Paris Kiruki ni ngatho. Anse Brigadi wito murathime. Wairimu wa Maina ni ngatho muno makiria. Patrick Njoroge ni ngatho ni ndake muona na ngagicokeria Ngai ngatho. Ona Ruru Juda asante. Ngai arogocio. Daniel Kamau asante. Irene Nyaga asante. Ngai witu arogocio na barario ni toni mwihokeku na ni Ngai mwega na Ngai mutheru. Kushuta nitengenezea hii nimeshindwa kuisoma. Unitengenezee venye ilikuwa. Sasa ukinitengenezea venye ilikuwa itawezekana. Nyandakizia kwa si thina mwingi muno. Imatikoro na thina mwingi. No ni njikaraga magiagio guo no matigake gukiriganirwo mario muhuro wa riwa. Koguo tutonye thiini wa kiugo kia Ngai ni twari kariko nawe. Ni tugutonya thiini tugitonya go thiini wa mahoya. Tuthia tukihoyaga. Haya tuthia tugikaga kiria iri nyambura ni urajurika ndironire message ndironire ni gutarari mitambo-ini ira na ndiragituma pole ciakwa kuri family nyu urajirire motigo ni yua kazi na njira ya mutino gwiciria ni airi ni wa moro ni gutarari mitambo-ini ira gwiciria ni uracendukite koguo ni ndiramionia na turakeria ciugo igire ithatu twakegwa Ngai akimuririkane na riu Ngai akimuririkane na mwike maundu mego na ria matigitwo ni endwa aho Ngai araumaririkana na meke wega na mahe thayo na gikeno na tugakimahoera ihinda-ini riri riritu. Ngwira guti kindu kiega ta gikuo tondu gikuo gitikoragwo ki affectite mundu uria ukuite ona ndamenya ni igana mararira. Gikuo gikorwo na thina kuri mundu uria wi muoyo tondu ni umenyaga hau mbirire hau ithanduku riu
ati ukamenya ndikana ndo ni uri watonya mecirini maku riria wi kundu thiete ukona mwathi mathiko karora ithanduku ritinda rikarite hau hakiri ciakwa ni ciukaga ati korwo ni ni kumete ithanduku-ini riri ingiathiko na niki ingionekana kana niki kingiandongoria ningiatonya tondu ciiko cia mundu ni igatuma aroiga ni Ngai mwihokeko koguo hingo ciothe no igwa mundu ni akua ukeyuragia ikorwo nini na kire gituma wone ikuo ici giki koguo nigetha we ukaririkanio urio njira-ini uthiite tariu aria makuite na aria makuire nginya utuku wa umuthi gutire mundu raririkana atiriri matiroira ati muthenya wa umuthi megwitwo amwe endwanire aria angi atigaire gutire na matiroya atumia megwitwo atumia ndigwa ciana ciao ciitwo ringi cia nguria ikara cia ndigwa matiroi so ririkanaga otoria rwimbo ruthiaga ni kuri bururi mwega ma na tungitekia twawona amugai nyetoire uko atuthondekagira mucie na ndirakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndiganaga na gikuo gia guku ihinda riakwa ritakinyanire koguo ri nguina rwimbo nigetha umenye ni kuri giikaro koguo thino tutire kuo gutura no riri ciiko ciaku uria waneka maandiko maroiga acio maritwo mo magakorwo ibuku-ini ria muoyo wa tene na tene ni magakena ni makarohia Ngai aroguteithia Ngai arondeithia Ngai arondirikana nigetha ndukae gwiciragia thino no wike maundu maria mothe raigua no wike kuna Mungu mbinguni aketie kwenye kiti chake cha enzi kumbuka ukaririkanaga Ngai wona taruni ni nditigirite ndiendete kuingira mocareni ndaingiririo ritari muna ngiuga ndikanagerio undu ucio ringi koguo wona andu me mocarĩ wona mocarĩ wi haraya aria matucionagira screen-ini tani ukaririkana